Tathikĩrĩriai Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũrĩikaraga hamwe nake, na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩekũmũtiga. Tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ ngatho rũcinĩ rwega. Nĩ wega Baba tondũ nĩ ũtũkĩririe rũcinĩ na wacoka Mwathani gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha tũgũtĩe Ngai, tũkũmathe Ngai, ona tũgũtũgĩrie. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ Baba ũhana tawe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha Baba, na tha ciaku Baba nĩcio itũkinyĩtie haha Ngai. Ti ũũgĩ witũ Mwathani kana hinya witũ, no nĩ tha ciaku Ithe wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwega Ngai, no tũngĩenda kũhera mehia maitũ Baba, marĩa tũngĩkorwo Mwathani tũkwĩhĩtie Ngai, na nĩgetha Mwathani tũkĩambĩrĩrie service ĩno itũ ya kerĩ Ngai, tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai. Ũndũ wothe Baba tũngĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe wa matu-inĩ, twĩke magũgũkenia Baba, ona makũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai Ithe wa matu-inĩ. Nake ũrĩa ũgũtũhe kiugo Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ maku matheru Ngai Ithe wa matu-inĩ, ũtuĩke Baba wa kũmũhũthĩra Ngai Ithe wa matu-inĩ, na nĩgetha Mwathani tũtuĩke a kũigua ndũmĩrĩri yaku Ngai, na ithuĩ twaigua ndũmĩrĩri yaku Ngai tũtuĩke wa kũmĩhingia. O rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai twahoya na twetĩkia. Praise and worship. Hallelujah. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania. Twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova wĩ hinya witũ, Jehova wĩ hinya witũ, Jehova wĩ hinya witũ, mũrũi bara wa kũgegania. Hinya witũ Jehova wĩ hinya witũ, Jehova, Jehova wĩ hinya witũ, Jehova, Jehova wĩ hinya witũ, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova, Jehova wĩ hinya witũ, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova kĩhoti mothe, Jehova kĩhoti mothe, Jehova kĩhoti mothe, mũrũi bara wa kũgegania. Kĩhoti Jehova kĩhoti mothe, Jehova, Jehova kĩhoti mothe, Jehova, Jehova kĩhoti mothe, mũrũi bara wa kũgegania. Toina tuge Jehova kĩhoti mothe, Jehova kĩhoti mothe, toina Jehova kĩhoti mothe, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova twacokia ngatho, Jehova twacokia ngatho, Jehova twacokia ngatho, mũrũi bara wa kũgegania. Twacokia ngatho Jehova twacokia ngatho, Jehova twacokia
twacokia ngatho Jehova twacokia ngatho bũrũri bara wa kũgegania Jehova wĩ mũhonania Jehova wĩ mũhonania Jehova wĩ mũhonania bara wa kũgegania mũhonania Jehova wĩ mũhonania Jehova wĩ mũhonania Jehova wĩ mũhonania bũrũri bara wa kũgegania nĩ mwega Jesũ nĩ mwega wĩ mwega so wĩ mwega wĩ mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake, igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ tũrĩ, igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũrona na maitho maitũ. Baba thĩinĩ wa nĩtũtoka mbere yaku. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe mwana ndereke. Papa thĩinĩ wa rĩtwa tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa mothe mangĩkorwo twĩkwĩhĩirie namo Jehova Ngai wa kĩgongona nĩtũnyihĩte maharĩ Baba tũkĩhera mehia rĩmwe nĩ kwaria twarĩtie gwĩciria no twĩcirĩtie Mwathani nĩtũregete gwĩka ũrĩa ũngĩenda Ngai na ũgatuĩka wa kũrakara wĩ mũciĩ wa matu-inĩ twanyiha manyarĩro-inĩ ciaku Ngai tũkĩhera mehia mothe Baba matu-inĩ tũtuĩke etĩkĩrĩku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova nĩ wega gatũrũme ka ũthingu nĩgũkorwo no ringaringire ũmwe witũ Mwathani watũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba kũrĩa ũtũhete tũgokaga kũrehe mabataro maitũ Mwathani Jehova nĩ thengio nĩ tha cia rũgendo ũhete ũmwe witũ Ngai kũrĩ mahũthĩrire ngari ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ na wacoka gũtũgomia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna thayũ na twĩna ũgima waku tũmathio ũthiũ waku Jehova wa matu-inĩ amũkĩra ũgooci riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani nĩtũkwenda ũke Baba ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova ũkotũrĩithio na ũrĩithio waku wa mũciĩ wa matu-inĩ Mwathani tondũ we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba matu-inĩ tũkwenda kũrehe bũrũri ũyũ witũ guoko-inĩ gwaku Mwathani o ũrĩa Baba ũtagaga mbura maĩ ona kana gĩthaka Jehova bũrũri ũrĩa tũkenagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũroimagara gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai na tũkona guoko gwaku igũrũ ritũ
twakiurathimithia harĩ we Jehova wa matu-inĩ tũgĩtia Baba Ngai ũgitĩri waku wa magegania Mwathani. Baba nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani, ona makĩria itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Karatina mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ Baba nĩ iranyitwo mĩgwate na igacokwo kũnũho. Ngai wa kĩgongona ũkawĩkia ũndũ mwerũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Karatina. Jehova mwene hinya wothe nĩ twarega ikuũ gĩa ciana nini Mwathani, o iria itarĩ na mahĩtia Mwathani igatuĩka cia kũũragwo na gũikio rũĩ. Ngai wa kĩgongona ũgitĩri waku nĩguo twetia rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Jehova nĩ twaneana arĩa ũheanĩte wathani kũrĩ o Jehova wa matu-inĩ, tũkĩanjĩrĩrio harĩ president Jehova wa matu-inĩ o gũkinya kũrĩ athuri a itũũra Mwathani Ngai. Reke ũmehũgĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũtongoria andũ aku Mwathani, reke Baba matikanatongorie na mũndũ wao Jehova, ĩndĩ reke metagie ũũgĩ kuuma kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩguo Mwathani magĩtutungatĩra makamenya nĩ wĩra ũmahete, magakĩũruta metereire mũcara kuuma kũrĩ we Mwathani. Reke Mwathani makonsindagio na arĩa matarĩ na hinya Mwathani, na nĩguo magatua matua mega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikonomi no ĩthiĩte ĩthũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani, reke wĩkie ũndũ igũrũ rĩgiĩ ikonomi ĩno Mwathani, na nĩguo na twoimagara kĩrĩa tũrĩ ona gĩgatuĩka gĩa gũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ wega ona nĩ ũndũ wa kanitha ĩno Baba twĩtanĩtio nayo, ĩno wagũrirwo na goro na thakame ya Jesu Kristo Mwathani, kuma moderator wa General Assembly to the local church o Redeemer. Baba nĩ kũgĩte na ikuũ igũrũ rĩa andũ arĩa ũhete wĩra ta thĩnjĩri Ngai Mwathani. Reverend Julius nĩ oragĩtwo na njĩra njũru Mwathani, o ũrĩa ũhete wĩra wa kũrĩithia mbũri ciaku. Jehova wa matu-inĩ ekigĩko kĩu Baba no ũramwona, twamaneana guoko-inĩ gwaku kũu kwa hinya Mwathani. No mehithe mũndũ ona mehithe Baba thirikari, no matingĩhitha harĩ we, matingĩkwĩhithĩra Jehova Ngai. Reke kĩhoto gĩake Mwathani gĩtuĩke gĩa kuoneka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩhoera bamĩrĩ yake Mwathani, reke ũtuĩke wa kũmagiria maithori, ũmĩrĩria ngoro ciao Jehova wa matu-inĩ. Reke ũgitagĩre atungatĩri aitũ Mwathani, makiumagara na magĩcoka na mĩciĩ Jehova koragwo ũrĩ o hamwe nao. Ndũkareke ũngĩ atuĩke wa gwĩka gĩko ta kĩu Mwathani, ũmũheanĩtie arĩithie mbũri ciaku Mwathani. Reke Ngai ũmaciragĩrĩre na ũkarũgamaga nao Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega ona nĩ ũndũ wa ciana citũ, o toguo twahoya Mwathani ũtaneinde rĩa moimagara Mwathani koragwo ũrĩ hamwe nao, no tũmatũmaga mathukuru-inĩ nĩguo mathiĩ makamathie ũũgĩ, nake Shaitani agatũma andũ ake gũthiĩ kũmanyarira Mwathani. Reke mwana oimagara agacoka arĩ o mũgima kũhĩtũkĩra ũgitĩri waku wa magegania. Gĩũke mũthamaki wa thamaki ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũcirĩrĩre kwa tũrangĩhota gwĩcirĩrĩra Ngai wa kĩgongona. Baba gĩũke Mwathani ũtũtoranĩrie, tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Baba nĩ tuonete ikuũ nyingĩ cionekanĩte mabarabara-inĩ, o marĩa Mwathani makĩtwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio Mwathani. Jehova wa kĩgongona nĩ twarega ikuũ rĩngĩ thĩinĩ wa mabarabara marĩa tũrahĩtũkĩra Mwathani. Ciana nini igatuĩka cia kũũragwo Jehova kũhĩtũkĩra mabarabara-inĩ macio. Twakĩhoera arĩa Mwathani ũrathimĩte na ngari Mwathani, reke ũmahe wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, na nĩguo ikuũ ici ituĩke cia gũthira Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgitĩri waku nĩguo twetia Ngai wa matu-inĩ, thayũ waku nĩguo twetia Jehova Ngai wa kĩgongona. Twakĩrathimithia ndungata yaku ĩrĩa ũhete Mwathani wĩra wa gũtũhunjĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twamũrathimithia harĩ we Ngai wa kĩgongona, mwĩkĩre hinya akĩheana ciugo ciaku Mwathani, mwerũhĩrie ũũgĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba, nĩ gũkorwo nĩ ũheanĩte rwĩga rwa rũgũtuĩka wa o mũndũ akwĩgaĩra na inũke na kaũndũ
okarega gutuika baba gakumurunga na gakumuhe hinya Mwathani agakihoya atiri baba tutue Mwathani baba mithabibu iria miega na niguo Jehova Ngai tutikanage baba maciaro ati ona ihinda riria uguka guceha ri tutigatuike a guceho Mwathani reke ongi tukora twina maciaro Jehova Ngai wa kigongona na niguo Mwathani matunda maria tukugia ri aria Mwathani meguturia na maigwe cama witu Mwathani tuhote kuguciriria andu aku thiini wa nyumba yaku theru Mwathani tuhuthire ona ithwe Jehova ria tukurithio ni kiugo giaku na niguo tukiuma thiini wa murango ria Jehova matuini tutuike coro mwega wa guthie kuhunjia kiugo giaku Ngai na andu aingi makwiriririe na moke thiini wa nyumba yaku Mwathani wi mwega na wi mwihokeku baba gutiri ungi uhana tawe twagikunengera mawira maria Mwathani uturathimite namo ni utuhete mabiacara Jehova Ngai wa kigongona kuria uhete mawira ma kwandiko Mwathani twakihoya favor yaku hindira turatungatira andu aku cikaro-ini icio Mwathani reke tukoragwo turi tawa hari o Mwathani na niguo riria moka baba guthogora kana gutungatwo ni ithue Jehova magakuonaga Ngai wa kigongona na makeririria Mwathani gwika orio we ungienda thiini wa ritwa ria Jesu magathoma kuhitukira ithue Ngai wa matuini reke tutuike tawa nginya thiini wa matura maria tumite Mwathani na niguo tugatuikaga kionereria kiega Jehova Ngai kihoro waku uria mwega Ngai nikio tukwenda kwirekererio hariwe ona tukakihoera congregation ino i thiini wa giikaro giki Mwathani ni tukite Mwathani twina mabataro matigaine Ngai kuria mokite thiini wa kigongona giki baba magiturwo ni miri yao kuhitukira mitunda yaku Jesu reke megwatire uhoni baba kuria angi mokire thiini wa kigongona giki Ngai marituheirwo ni maundu matigaine Jehova matuini reke makiuma murango ria ri moime makiugaga ati baba ni makuonete kuria ho mari kuo Mwathani magicokia ngatho ni undu wa maundu manene o mekiire Ngai wa kigongona amukira ngatho icio Jehova twakirathimithia kigongona giki Ngai reke tume baba tugite na mana tutite wira ati ni tukuonete ni wega Mwathani tekio ngituika wa gucemania ona ibataro ria umwe witu Mwathani thie na mbere na guturathima thie na mbere na gutuika wega tugakihoya kiambiriria kiega gitagate ona kirikiriro kiega Jehova Ngai na tukiuma nyumba ino Mwathani no turira hari turiaku na tuge we ni we Ngai witu na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya twetikia ona twagucokeria ngatho ithe witu uri iguru thamaki waku ni uke uria wendete wika guku thi tureika ku iguru tuyo muthicu cia gutuikana no tuhere mehia maitu turia ithi ndwage na matu yaku ugaga twigana makiria no tunukio tunukagie uru ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. No tuthiete wega na riu ni ihinda ringi ria kuhoera ciana na tugutongorio ni Elder Alice. Otugi wa magegana ni wa ono kirie eyandane motumu enikoka maidho Ngeni hapa mena Bwana asifiwe. Sasa ni watoto mkoaje? Mlifungua shule? Kukoaje shule? Kuko mzuri? Good, ni vizuri kusikia hivyo. Leo tuko burwa uria twiteketie no ungitutongoria kubura witikio na Gikuyu. Majua? Haya, kuja. Tuambie unaitwa nani? Mtutongorie. My name is Dennis and I'm from Karatina DB.
nĩnjĩtĩkĩte Ngai wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe waciaritwo aciarire mwĩtwa wetagwo Mariamu agĩthĩ igũrũ rĩa Roho Mũtheru agĩambario na Pontio Pilato agĩuma mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩkũũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩariũkire nĩakauma kũu nĩakomete igũrũ nĩakwĩgĩire kwa Ngai Ngai wothe nĩakauma kũu okacirithio nĩ mwena arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha wa Katholiki naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo motagathira. Amen. Amen. Tumuappreciate Deacons aitũ nĩ mũkũmũhe kĩheo nĩ ũndũ wa kũmenya gũtongoria ũguo. Sasa tutafunga macho ithuothe tũhinge maitho ndio tuombe. Awa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku, ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ona nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ona nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ ũtũrathimĩte nakĩo gĩa ciana. Nĩ tũĩ Mwathani ũndũ ũyũ umĩte na kũrĩ we, tũgakena na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici Mwathani, gũcimenyerera kuma rĩrĩa ciarĩ nini ona haha makinyĩte, ona arĩa nini na arĩa nene Ngai ukorete wĩ hamwe nao. We don't take it for granted. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ tuoka rĩngĩ mbere yaku nĩ tondũ ndũnogagio nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ, tũkĩmarehe na kũrĩ we Jehova nĩguo ũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ we no ũngĩhota kũmamenyerera Jehova, no ũngĩhota kũmatara, no ũngĩhota gũtwarana nao Ngai. Twamaneana he moko marĩa mambararagia, marĩa matũragia, marĩa magitagĩra Mwathani. Twahoya ta ũrĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma umairigĩre Jehova. Twahoya Mwathani that you may cover them from the crown of their head and to the sole of their feet. Nĩ tuonete Mwathani ũrĩa kwĩna ũru mũingĩ, ũrĩa Mwathani andũ mareka ciana ũru. Nĩ tũrahoya Mwathani aya mahithe harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ ũrĩa mũru. Na Mwathani kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na gũkũhoya, twahoya Jehova kinyĩria ũgitĩri waku Mwathani ciana ciothe harĩa cirĩ, nĩguo Mwathani ciana nini itikae kuona maũru Ngai, itikae kũiywo Mwathani na kwanangwo na kũragwo. Magitĩre Ngai tondũ nĩ ũhotaga Mwathani. Nĩ tũramenya rũciũ rwao nĩ rwega tondũ wĩkuo. Nĩ tũramenya aya nĩ atorania na nĩ ahotani Ngai. Kĩmagitĩre Mwathani magĩthiĩ na bara, magĩthaka makĩria Mwathani, magĩthoma, ũgitĩri waku ũkorwo wĩ igũrũ rĩao Jehova. Twamaneana na kũrĩ we Mwathani, tũkĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũtarĩ ho, we ũkoragwo wĩ hamwe nao Mwathani. In the midst of so many influences Ngai, in the midst of so much pressure na so much information, nĩ tũramenya Ngai nowe ũngĩmahotithia gũthura kĩrĩa kĩega na kũmena kĩrĩa kĩũru. Kĩmateithagie Mwathani mahinda marĩ mothe kugaga ĩĩ kwĩ maũndũ mothe ma Ngai na kuga aca kwĩ maũndũ marĩa matangĩgũkenia Mwathani witũ. Ona magĩthoma thĩinĩ wa irathi ciao, twarie ũhotani ũrĩa umaga na kũrĩ we Mwathani. Ũtwĩrĩire ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ atongoria no tũtirĩrigagia Ngai. Kĩreke matongoragie thĩinĩ wa maũndũ mothe mao Mwathani. O ũmwe wao harĩ ũmũhete kĩheo Ngai, reke akorwo mũtongoria Mwathani, reke ahotane nĩ tondũ Mwathani metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ tũkũhoera Mwathani caretaker a ciana ici Mwathani, aciari arĩa matindaga na ciana, house helps arĩa matindaga nao Ngai, arimũ arĩa matindaga nao Jehova, ona arĩa megũkorwo nao Sunday school, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, twaria ũgĩ Mwathani na kũihũrwo nĩ Roho waku, nĩguo mamatungatage magwĩtigĩrĩte na nĩguo mamonie njĩra iria njega na iria ingĩ maguna. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie Mwathani witũ na nĩ tũkwendete na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũgũtũrathima tũrĩ ithuothe, ũkĩrĩrĩrie kũrathima ciana citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mmebarikiwa, mwende Sunday school. Nĩ appreciate ciana citũ igĩikara thĩ nĩ tondũ nĩ rũru rwitũ rwa rũciũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ayuthi othe aitũ moke nĩgetha mahoerwo nĩ Elder Jaga. Nĩtwarora ayuthi nĩakenire na gĩkeno, ĩthĩ-inĩ wa Roho akĩra ithe, nĩndacokia ngatho nĩkũguo Yuthi 35 15 to 35 ukai kuhoya. Jesu arora yuthi nĩakenire na
gikeno na gikeno ethĩ-inĩ wa akĩra ithe nĩndacokia ingĩ mũno nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho ngagocaga thĩinĩ wa roho nĩwe mũtongoria Yesu aroraga ayuthi nĩakenire na gĩkeno thĩinĩ wa roho akĩra ithe kũguũrĩria na njĩra ya ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho ngagocaga thĩinĩ wa roho nĩwe mũtongoria wangu. Bwana Youth, hamjambo? Muriega? Mko sawa? Mko kadi? Hapo mumenyamaza. Nauliza jenzi, mko kadi? Lazima mukueka kati guo na no ndimwira bũrũri ũmwe menjerere mũno tondũ nĩ wanyu today and tomorrow. Ithuĩ tũrĩ anogu nĩ gũikara guo, inyuĩ nĩ hingo mũrambĩrĩria mwaga kũbanga na kũtindĩka nĩ hanyu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mũyuthi akue kadi tondũ ũcio ũngĩ uko kadi. Ona mũraria mũyo na guoya. Wetwe mũndũ nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Wetwe mũndũ nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo John Njaga. Mũngĩacemanirie ona ta kũgeithĩtie John Njaga kwĩraga wĩtwe mũndũ nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Wetwa mũndũ mũirĩtu ũyũ wĩtwe mũndũ. Mwanake ũyũ wĩtwe mũndũ nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Wetwa nyamũ tuo nyayo. Wetwa mũrevyo tuo mũrĩmi. Wanyua bangi wetwa atĩ ũrĩ mũndũ wa bangi. Wetwe tuko pamoja. Mũndũ wanyua drugs gũkũ igũrũ mũtiĩre guka na guka nĩ akũmũhoera yume mwĩrĩ. Mũndũ wanyua njohi guoko igũrũ hau no mũhendirie. Mũndũ wanyua ndawa gũkũ igũrũ ciarĩte andũ aku ndĩega. Aya ndĩega Mwathani arogocwo nĩ mahũrĩrwo rũĩ. Rĩu tũgũkĩhoya Ngai arĩa maria maheni mahonoke tondũ no kũgũrania maheni gatagatĩ gai na arĩa matarĩ manyua Mwathani agocwo tũmahoere matikananyue. Nanyo tio maria maheni mahonoka matikananyue rĩngĩ. Tuko pamoja sababu ni nyinyi kesho yetu. Inyuĩ tũrorete igũ. Bwana asifiwe. Nĩmũraigua ndĩrauga tahingai maitho na inyuĩ aciari muoe moko ma kĩrathimo igũrũ wa ciana ici. Nĩ twakũgatha Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe yuthi aya me haha Ngai witũ. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matuĩ tondũ ũtũire ũmamenyereire no magitĩire mogwati-inĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matuĩ tondũ ĩno nĩ assurance rũciũ rwitũ nĩ rwega. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ waya. Na rĩu Ngai ithe witũ wa matuĩ twenda kũmanengera na moko-inĩ maku. Na nĩgetha yuthi ayo ũmamenyerere Ngai ithe witũ wa matuĩ no magitĩre. Arĩa mamaheaga bangi twamakania kũheaya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maabutactaga yuthi nĩ twamakania kũhutia aya aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marogaga yuthi nĩ twarega aya aitũ marogwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Twamaneana guoko-inĩ gwaku tondũ kwĩ hinya Ngai witũ. Ũmamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre na ũmaheage thayũ hingo ciothe.
hingũra marĩ cukuru magĩthoma Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ wa matu nĩ gũkoragwo ũrĩ hamwe nao ũkamateithia gĩthomo-inĩ kĩao. Arĩa marangĩkorwo makĩruta mawĩra Mwathani, ĩtĩkĩra kũtwarana nao mawĩra-inĩ macio, na nĩgetha ũkamamenyagĩrĩra na ũkamagitagĩra makĩruta mawĩra macio. Arĩa maretha mawĩra Ngai witũ, tũrameteria mawĩra kuma guoko-inĩ gwaku, tondũ we ndũhinyihanyihagĩrwo Mwathani. Rĩu aya Ngai Ithe witũ wa matu nĩtwamanengera na moko-inĩ maku, nĩgetha ũmamenyagĩrĩre mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe, nĩgetha ũtwaranage hamwe nao Mwathani ũmatongoretie, nĩgetha mangĩthiĩra mbara-inĩ ũkamarũĩrĩra na ũkamagitĩra. Marathime Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, marathime mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, marathime kũrĩa maumĩte Ngai, marathimĩre gũkũ kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ. Aya twamahumbĩra na thakame ya Kristo Jesu, na nĩgetha nginya ũrĩa mũũru ũtambũrũkie guoko geka ũũru ndakaneke aitũ ũũru. Twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩgetha ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Twahoya aya othe ũguo mahana Mwathani, othe Ngai Ithe witũ wa matu magatuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, magatuĩka andũ a bata mĩciĩ ĩrĩa maumĩte, na magatuĩka bata kanitha-inĩ ũyũ witũ Mwathani, ona makanitha marĩa mangĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twarũgamia mbere yaku handũ-inĩ ha ciana ici citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Mwĩtue andũ, mwĩtue andũ. Ayuthi matigathi nĩ bakũgoca Ngai na rwĩmbo. Mũcoke ayuthi othe, getha mũgoce Ngai na rwĩmbo. Aiti tafadhali. Naomba Baba, Ninaomba mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako. Ninaomba, naomba Baba, mie naomba, sikudhani mimi nimekupa we uzuri kiasi hicho. Dhambi nyingi, maombi hayatoki, nisamehe Baba, kuchoka uvivu umenijaza moyoni, sina amani, naomba unipe raha, msamaha, naomba washe taa, popote niendapo, chochote nifanyacho sasa, nifungue macho nipate kuona na kuhisi, nipate upako wako. Naomba Baba, ninaomba mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, nifanye chombo chako. Naomba Baba, mie naomba, ndani mimi nikiteleza na kusulubu tena, uchungu mwingi, machozi hayatoka we, nisamehe Baba, unisipie ufa, nisijenge ukuta Bwana, umetukuka, naomba unipe raha, msamaha, naomba washe taa, popote niendapo, chochote nifanyacho sasa, nifungue macho nipate kuona na kuhisi, nipate upako
ninaomba, naomba Baba mie naomba, Baba mie naomba, Baba mie naomba, Baba minaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako, minaomba, naomba Baba mie naomba. Ngai tũma-appreciate wega. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Church Choir. Church Choir makĩrĩkia nao Jerusalem District ĩharagĩrie. Nionapo amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, salama rohoni mwangu. Salama rohoni mwangu. Salama rohoni mwangu. Yote, give me strong
Bwana asifiwe. Kaito ma appreciate Jerusalem district. Moke tugoshe Ngai Jerusalem district. Tunduniwe mutogoria wa marithiaga rithiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho gakenaga thĩinĩ wa roho tunduniwe mutogoria wa aya nĩ atoria mombanĩte na Njeri ugo tuinira Njeri tuinira Ngai ngiga kugama kumuinira ti ndirunire ndutite no hindi ingi ndikaina na gaka ngaina ndi soro amen tugocithie mwathani amen dina chorus nyambite kuina ati Jesu ni mwega na ningĩ nĩ mwega Jesu ni mwega hĩndĩ ciothe Jesu ni mwega na ningĩ nĩ mwega Jesu ni mwega hĩndĩ ciothe twĩ kanitha-inĩ nĩtũmenyagĩrĩra Jesu ni mwega hĩndĩ ciothe Jesu ni mwega na ningĩ nĩ mwega Jesu ni mwega hĩndĩ ciothe
nä rwa hä tä ngä tå kaina nä korwo cindä muonia amen amen rå naruo nä rå thite kwana å theri wa karä ma-inä no ti å heai wa karä ma-inä nä rå kä nyinä te na cuni ä ngä amen na må rathimwo nä Ngai må gä thikä rä ria ciugo na nä må kå rathimwo rä rä o rona tågunyarä tio menye nä kå rä riåa rä rä o rona taumagarä tio menye nä kå rä mbura na nä kä o ndå kana makionia andå athä no magå tige ndukana makionia arata no magå tige mahoniria njåkiri nyingä nä tondå wa tha ciaku å kä honia njåkiri nyingä nä tondå wa wendo waku mahoniria njåkiri nyingä nä tondå wa tha ciaku å kä honia njåkiri nyingä nä tondå wa wega waku na koguo ä rä o tågunyarä tio menye nä kå rä riåa ä rä o rona taumagarä tio menye nä kå rä mbura na nä kä o ndå kana makionia andå athä no mariganä rwo ndå kana makionia arata no magåtige ũkagoka one ciothe iria ikahota gũthiĩ ũgũkũka honia tumuma makahota kuona ũkagoka one ciothe nĩ tondũ igatagũthiĩ ũgũkũka honia tumuma makahota kuona nako rĩrĩa ũrona tũgunyarĩtio menye nĩ kũrĩ riũa rĩrĩa ũrona tũmagarĩtio menye nĩ kũrĩ mbura na nĩ kũrũgana makionia twarĩ andũ athĩ no magũtige rũgana makionia arata no magũtige ũkagoga kũraria hũtu ũkamahe gĩa kũrĩa ũgagoga kũraria nyotu ũgagoka manyotora ũkagoga kũraria hũtu ũkamahe gĩa kũrĩa ũgagoga kũraria nyotu ũgagoka manyotora na nĩkĩo rĩrĩa ũrona tũgunyarĩtio menye nĩ kũrĩ riũa rĩrĩa ũrona taumagarĩtio menye nĩ kũrĩ mbura na nĩkĩo ndũkana makionia andũ athĩ no magũtige ndũkana makionia arata no magũtige gaturianu mbere ya Ngai ndũgaturianu ũrĩ o wiki ndũgaturianu mbere ya Ngai na ndũgaturia rĩa mwana waku ndũgaturianu mbere ya Ngai ndũgaturianu ũrĩ o wiki ndũgaturianu mbere ya Ngai na ndũgaturia rĩa mwana waku na koguo rĩrĩa ũrona tũgunyarĩtio menye nĩ kũrĩ riũa rĩrĩa ũrona taumagarĩtio menye nĩ kũrĩ mbura na nĩkĩo ndũkana makionia
mbere ya music ministry matugire na macoke matutware lead in mass choir music ministry. Tugoce Ngai.
mwathani agocwo kanitha tigũthũra twathũra kũrĩkia kana kũrũgamia kĩgoco nĩ tondũ kwĩna ndũmĩrĩri ĩkumĩte head office atĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ ciothe cia PCA thaa thita yakinya nĩ tũgũkorwo na ihinda ya kũrũgama ithuothe nĩgetha tũhote stand together na family ya mũtungatĩri ũcio ũrarĩkirie kũhurũka mũthenya wa Sunday, Reverend Dumia, na nĩ ihinda kanitha ũrĩ na kĩeha na ihinda iritũ nĩ tondũ ona thengia gũkorwo na kĩeha kĩa Reverend Dumia nĩ kũgĩire na kĩeha igũrũ wa kĩeha kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ we lost yet another minister wa PCA, minister wa Thika Town Parish aretwo Reverend Daniel Kamau Nderitu nĩ arĩkirie kũhurũka in circumstances that are under investigations. So nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrorio kanitha ithuothe thaa thita ĩkĩrũgama in the next few seconds tũrũgame tũgĩe na ihinda rĩa a moment of silence tũhoere family icio atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũmahe hinya na makĩria ririkane kanitha wa Presbyterian na tũkave. Etagwo Reverend Daniel Kamau Nderitu aratungataga Thika Town Parish na mbere ĩyo aratungataga o haha Murang'a Presbytery. It is now 12 noon. Let us take a moment of silence. Mwathani nĩ tũkũhoera ndungata icio ciaku cirĩkĩtie kũhurũka atĩ Mwathani nĩ ũkũririkana family ciao ũmahe hinya ũmagirie maithori ihinda rĩrĩ Mwathani iritũ na makĩria no ririkane kanitha wothe wa Presbyterian ashirika othe Mwathani atĩ nĩ ũgũtũhumbĩra na thakame ya Jesu ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. It is our prayer that justice will prevail to the departed souls. In Jesus' name, let's take our seats. Tuthi na mbere na manĩrĩra Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ Mwathani nĩ ahonoketie rĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũthĩ arĩ mũthenya wa mweri 10 thĩinĩ wa second service ĩno ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ona thengia ya ũguo kũhana. Koguo wĩ mũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya na Ngai amũrathime nĩ gũka. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere no nyende gũkũria na gĩtĩo ũrũgame o harĩa ũrĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkũgeithia na kũmenyana nawe. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra kũrũgama harĩa ũrĩ. Right, na madam mũrĩ harĩa rekei tũmũ appreciate na ũngĩ na harĩa thutha. Asante sana, thengio nĩ gũka ndũgaikare thĩ ũtageithĩtio. Thengio nĩ gũka PCA Karatina Church, Ngai akũrathime tũgĩtungatĩrwo hamwe wigue wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ twendete ageni. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara no ũke wĩyandĩkithie nĩgetha ũtuĩke ũmwe witũ tũthomage gũkũ, na ũngĩkorwo ũkĩte gũcera tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa ũthomaga. Ngai akũrathime na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkagĩa na ihinda rĩa gũka gũkũ na wĩtĩkĩre tũgũka nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe. Let us appreciate them once more. Thank you. Ona rĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra mtandao ona inyuĩ nĩtũmũnyite ũgeni o harĩa hothe mũrĩ. May the Lord bless you and do you good. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
niwe eto Elder Samuel Mwaniki wa Kimiru. Elder Samuel no umwe witu tondu ati arithagia district ya Baraka. Karibu sana Elder Samuel, Ngai akurathime ukirehe ndumiriri yake keitu mu appreciate. Group ira tutongoria muthi ni Jerusalem district. Thank you Jerusalem ni kwirutira gutungata. Ngai amurathime na mwike wega, ona inyuĩ twamu appreciate na njira ya mwanya. Let's give them a clap. Muthenya wa Sunday tugatongorio ni JPRC na ni mara tukimoria meharirie wega getha makahota gutongoria na Ngai amarathime. This fellowships ihana tao muthenya wa Wednesday Shalom magacemania Shalom Grounds thaa 11 nayo Neema magacemania kuria Youth Hall thaa 11. Macedonia magathie kwa Deacon Virginia aikaraga wa hituka muthua kuria gwitwo kwa Matharu thaa 10 cia hwaini. Nayo Baraka magacemania muthenya wa Wednesday guku kanitha-ini 4:45 PM. Muthenya wa Thursday Emmanuel District magacemania kwa Susan Kanana Jambo 4:45 PM. Friday Ebenezer magacemania kwa Bill Hamugo kuria Rafina 4:45 PM. Nayo Tugi magacemania kwa Rose Muringo aikaraga Mwai Auto Spares Building hakuhi na Superloaf Bakery thaa 10:30. Jerusalem macemanie kanitha-ini thaa 10:30. Jordan magacemania mushiko Anita Mwangi Baraka Apartment 4:45 PM. Peniel na macemanie Guild Hall 4:45 PM. Shunem magacemania kwa Josephine Mobi kuria Gorano. Members makoria magacemania Mathai Supermarket thaa 9:30 getha mahote gutwarana hamwe. Tumaini magacemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Nayo Bethlehem magacemania kwa Mrs Mutegi kuria Thaithi thaa 10 cia hwaini, no matigacemania Friday but Monday, that is tomorrow. Google Bethlehem mamenye magacemania rucio thaa 10 Thaithi kwa Mrs Mutegi. Mandire macio mangĩ lunch our fellowships no igathii na mbere kuma rucio thaa 7 kinya thaa 8 o gũkũ kanitha-ini. Arume othe all men tũramũririkania tũthiĩ na mbere na kũredeem pledges citũ nĩ ũndũ wa gũsupport Cabro project nĩgetha Ngai atũhotithie kũruta wĩra ũcio tweheanire na tũkĩruta tukĩrutĩra kwa accomplish. Women's Guild nĩ maroria members yothe metikire gũcemania gũkũ kanitha thĩinĩ twarĩkia service ĩno nĩgetha magĩe na mũcemanio. Nayo Church School Department nĩ ĩramenyithia na ĩkaririkania aciari othe atĩ ũmũthĩ nĩrĩo marenda gũcemania na mũciari wothe kana guardian wothe wĩna mwana ũthomaga thĩinĩ wa Church School gũkũ. Nĩ mareria tũcemanie twarĩkia service ĩno kũrĩa Youth Hall na lunch nĩ magũ provide lunch, koguo ũngĩkorwo rĩ gũkũ ndũkainũke wĩtĩkĩre gũthiĩ mũcemanio ũcio nĩgetha maheane ndũmĩrĩri ĩrĩa marĩ nayo. Muthenya wa June mweri 5 Friday ya June date 5 nĩ gũgakorwo na interdistrict service hamwe na Holy Communion kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Koguo district ciothe cigacemania gũkũ muthenya ũcio nĩgetha tũhote kũgĩa na service ĩyo. Oho nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo Family Thanksgiving Sunday August mweri 16 o mwaka wa 2026. Rĩanĩrĩa rĩrĩanĩrwo tene nĩgetha family cihote kwĩharĩria, angĩkorwo kũrĩ andũ akua family yaku marĩ kũraihu uhote kuma-invite, uhote ku-invite ningĩ arĩa mũciaranĩirwo nao kana arata arĩa angĩenda moke thĩinĩ wa family prayer and Thanksgiving Sunday on 16th August. Kuma kũrĩ Presbytery ya Kirimara West kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Joseph Gitonga Kiambi mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kirimara West igĩtĩkanĩria onayo, na kuona atĩ Kirimara West Presbytery nĩ yetĩkĩrire atĩ Reverend Joseph Gitonga Kiambi nĩ eharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri muthenya wa mweri 24 ũyũ wa May 2026.
nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio ũcio ti Reverend Joseph Gitonga Kĩambi ũngĩgiria atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Kĩrĩmara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Karatina Parish, Karatina Church, mũthĩ wa kiumia mweri 24 ũyũ wa May 2026 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre, na kwaga ũndũ kaumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kĩrĩmara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmwamũra tuĩke mũtungatĩri ũcio Reverend Joseph Gitonga Kĩambi. Nĩ watho wa PCA Kĩrĩmara West Presbytery kuma kũrĩ Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere ũmũthĩ mweri 10 wa May 2026. Nĩ tũkwanĩrĩra atĩ kumagia ũmũthĩ nĩ ũndũ wa security concerns ciĩgiĩ kanitha na church compound, ũtigwĩtĩkĩrio rĩngĩ parking in the church compound going forward. Kwoguo kuma ũmũthĩ parking ĩrĩa ĩrĩtĩkagĩrio gũkũ kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ no ngari cia academy ciothe 3 na ngari ya mũtungatĩri. All the other vehicles ciothe tigakorwo ipakĩtwo within the church compound nĩ ũndũ wa security concerns. Tukĩrĩtiga mĩthenya ya Sunday na rĩrĩa rĩngĩ kũrĩ na function cia kanitha no rĩo parking ĩrĩkorwo ĩrĩ available kanitha-inĩ. JPRC members othe nĩ marorio macemanie twarĩkia service ĩno, na ngĩrĩkia nĩ atĩ ndĩna appreciation yumĩte kũrĩ family of the late Irene Mombi Werũ, nĩ hĩtũkĩire Alice Mwĩhaki wa kuma Tumaini District, marenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na mahoya na kuma encourage ona kũrũgama hamwe nao ihinda-inĩ rĩrĩa marĩ narĩo iritũ rĩa gũtigwo nĩ mami wao ũcio Irene Mombi, na magacokia ngatho kũrĩ kanitha na members othe nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra na kũmahoera, na ngatho cia mwanya kũrĩ Reverend Wilson Maina. Ngai mũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service, na ngamwendera wiki njega ĩno tũthiĩte. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthoma ibuku rĩa Ngai na twĩna mathoma. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ kuma 15 chapter 15 1 nginya 4, na tũgũthomerwo nĩ Peter Kenyua. Rĩa kerĩ nayo rĩ kuma thĩinĩ wa John 15 kuma 6 nginya 14, na tũgũthomerwo nĩ Joyce Muthoni. Toguo mwaigua tũgũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, maũndũ ma matukũ ma tene 15, maũndũ ma matukũ ma tene ya kerĩ 15 turutige 1 nginya 4. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Peter Kenyua Ngai, nĩngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Na rĩrĩ, Roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Obedi ũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatungate Asa, akĩmwĩra ũũ atĩrĩ, Asa, ona inyuĩ a Juda inyuothe ona a Benjamini tathikĩrĩriai, Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa o inyuĩ mũrĩikaraga hamwe nake, na mũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, no mũngĩtigana nake-rĩ, onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire, Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma,
na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩ monekire tucokere hau, tucokere 4. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩonekire nĩo. Ngai amũrathime mũkĩigua ciugo ciake theru, na rĩo rĩĩtwa rĩake mũrĩamũre na mũrĩgocage hĩndĩ ciothe. Amen. Praise God. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 6 nginya ga 14. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Joyce Muthoni, na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na no tũtwarane hamwe. Kamũhari ga 6 karauga atĩrĩrĩ: mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma, honge icio igakĩũnganio igagĩikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa na ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Nĩ ũndũ ũngĩgocithia awa, no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Kamũhari ga 9, o ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai na wendo wakwa. Kamũhari ga 10, mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara ona wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire. Menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. 12, rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. 13, gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. 14, na nĩyo ya kũrĩkia: inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Amen. Mwathani arorathima ithoma rĩake, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo 435 rwa gwĩta mũhunjia. Mwathani wakwa ũnjikarie, tondũ rĩu gũkirie gũtuka, ona ndeithia ngĩgagĩriga, we mũteithia mwega ũnjikare. Matukũ maitũ nĩmwendaga, indo cia gũkũ gĩitirĩ bata, nayo mĩago
ende nĩ twagũtũgĩria twagũkumia twakũgoca nĩ ũndũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ũka Baba witũ nĩgetha waranĩrie na ithuĩ nĩ ũndũ ũtũrutire ciikaro citũ watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku theru nĩgetha ũke ũtwarĩrie gĩtwarĩrie rĩu nĩ tũgũthikĩrĩirie o mũndũ ithe witũ twarĩrie na njĩra ĩrĩa ũkwenda tũkũigue. Ngoro citũ ciĩna thauthau wa kũigua mũgambo waku. Gĩtũhingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ na matũ ma ngoro nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue. Atĩ ona kũrĩ na kĩeha thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩaku Ngai mwega na mũiguathano ũrenda tũigue mũgambo waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Tuketi. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũthenya wa atumia na nĩngwenda kũgeithia atumia othe arĩa marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Atumia othe, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nĩngwenda ũhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo ndoiga Happy Mother's Day. Nao arũme arĩa tũrĩ gũkũ, arũme arĩa tũrĩ gũkũ nĩngwenda tũharĩrie moko maitũ. Arũme arĩa tũrĩ kanitha-inĩ tũharĩrie moko maitũ tũhũrĩre atumia othe rũhĩ. Twapigie makofi. Nĩngwĩraga service ya mbere ti ũndũ mũhũthũ mũndũ gũkorwo arĩ mũtumia na ciana ciake. Kũrĩ andũ arĩa mathomete gĩthomo kĩa marĩgĩtarĩ, arĩa mathomete midwifery, and I happen to be one of them. Mũtumia no atonye thĩinĩ wa labor ward arĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na agĩthiĩ through mathĩna marĩa mageragĩra tondũ nĩ maingĩ, na rĩngĩ akauma labor ward arĩ na maithori. Nĩ gũkoragwo na ihenya rĩmwe na rĩmwe labor ward. Rĩngĩ mwana nĩ aciarirwo nĩ agire kũrĩra. Nĩ ngwĩraga andũ mwana aciarwo thĩinĩ wa labor ward nĩ tũmũheaga marks, tũciĩtaga scores. Na kana kaciarwo ũguo kagĩrĩirwo nĩ gũtumũka na kĩrĩro, na mwana atumũka na kĩrĩro nĩ akenagia marĩgĩtarĩ mũno mũno. Nĩ kuonania mahũri make nĩ mahingũka na mwana ũcio ndarĩ na mathĩna, akaheo marks cigana ũna kũringana na kĩrĩro kĩrĩa arĩra. Angĩrĩra kĩrĩro kĩrĩkĩte akaheo marks 10. Maximum nĩ 10. Nĩ kũrĩ magĩcikoaga marks 8, angĩ 7, angĩ 5, na rĩu agĩkinya 5 gwakorwo kũrĩ na ihenya kũrĩ marĩgĩtarĩ aciarithania magĩteng'era kũria oxygen kuma nako. Na atumia nĩ makĩgeragĩra gacĩra karitũ arĩa twanatonya labor ward. Tũkĩrĩ na tũrũgano tũngĩgana tuge atumia nĩ marutaga wĩra wa hinya. Agĩe na mwana ũcio tũgacoka tũkoiga baba nĩ aciarwo, ngamwĩta my son. No rũgendo rũrĩa rũgereirwo nĩ nyina nĩgetha njĩtwo ithe wa ng'ania nĩ rũgendo rũritũ na rũgendo rwĩna mĩnoga na ruo, na no kĩo ndakiuga tũhũrĩre atumia rũhĩ. Nĩ ndagwetwo rĩtwa rĩakwa nĩ karani witũ. Kĩroko kĩega, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Mwathani nĩ ahonoketie, na ngakena nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka kwaria kiugo gĩake. Nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ mahinda marĩa ngũhunjagia
nĩngũkĩmaheaga ndeto ya atumia na ndakiuga no wega tũkĩmahe gĩtĩo. Ndoiga ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mwathani. Nĩndagĩa na ngoro nditũ ndaigua ũhoro wa gĩkuũ gĩa kerĩ, tondũ mũndũ ũcio arĩ mũrutwo witũ gũkũ. Nĩ mũndũ ndĩramenya nĩngũragia evangelist haha kana nĩwe arĩ mũrutwo witũ. Arĩa tũrĩa gũkũ tene nĩtũkũririkana kavestry karĩ haha, karĩ kanini mũno. Kũu nĩkuo twacemanagia na mũndũ ũcio, na kũigua mũndũ ta ũcio arutaga ambĩte kũruta wĩra tũmũtũmũ arĩ amedic, agĩcoka gũthiĩ gũthomera ũtungatĩri. No tondũ Paulo aratwĩra tũhunjie kiugo kĩa Ngai in season and out of season, kiugo kĩa Ngai no tũgũkĩhunjia ona ngoro ciaritũha nĩ kwehererwo nĩ andũ arĩa tũĩ na andũ twanaruta wĩra nao. Ithoma ritũ rĩa mbere twathomerwo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kerĩ, ũhoro wa matukũ ma tene wa kerĩ 15. Twathomerwo mũhari wa mbere nginya wa kana, na nĩingĩenda mũno tũthome mũhari wa gatano, tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ matukũ-inĩ macio gũtirĩ mũndũ ũngĩoikire na ainũke na thayũ, nĩ ũndũ bũrũri ndwaikarĩte wega. Bũrũri nĩ wahĩngĩcanĩte, bũrũri ũcio wa Juda, nĩgetha tũgĩe na kingdom ya Juda na kingdom ya ĩrĩa yetagwo Israel. Maũndũ magwatũkana kwa original church, original tribe ya Israel, moimanire na mũthamaki warĩ ngumo igĩrĩ, ngumo ĩmwe njega mũno na ngumo ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ngumo njega kana nĩ ngumo ikarĩte oro ũrĩa ikarĩte, tondũ mũthamaki ũcio arĩ mũthamaki mũthure nĩ Ngai, mũthamaki wetagwo Suleiman. Suleiman arĩ ngumo nene mũno ya ũũgĩ, nginya nĩokaga kũhoywo kĩrĩra nĩ athamaki angĩ, atongoria angĩ kuma mabũrũri mangĩ. Arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno ũtarĩ na mũthamaki ũngĩ, na ũtarĩ wonekana na mũthamaki ũngĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa. Na hĩndĩ ĩrĩa aitĩrĩirio maguta agĩtuĩka mũthamaki, nĩahoire ihoya rĩakenirie Ngai, tondũ ihoya rĩrĩa ahoire Ngai amwĩrire amũhe ũũgĩ. Ndahoire ũtonga, ndahoire hinya, ndahoire ũcamba, ndahoire ũnene mũnene, ahoire aheo ũũgĩ. Nake Jehova Ngai ithe witũ akĩmũhe ũũgĩ warĩ mũingĩ mũno, atĩ agoka kũmathio ũtarani nĩ andũ a kuma mabũrũri mangĩ. No mũthamaki ũyũ wakĩrĩ ngumo ĩyo na watũmire bũrũri ũgĩe na thayũ, nĩacokire agĩtũma bũrũri ũhĩngĩcane na ũndũ wa gũkorwo arĩ mũhikania ũrĩ gatũ. Arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro nĩtũĩ wega Suleiman arĩkĩrĩirie na gũkorwo arĩ na mũtumia ũngĩ na ũngĩ wetagwo mũtumia wake Mrs. Solomon, Mrs. King Solomon. Ndiũĩ no wakĩrĩ first lady kana othe metagwo first ladies, tondũ othe makĩrĩ a mũthamaki, 700 wives. Na agĩcoka nĩ arĩ na concubines, atumia angĩ a keheri-inĩ. Ona ũmũthĩ njiguaga nĩ kũrĩ atumia a keheri-inĩ, Lord forbid. Suleiman arĩ na atumia angĩ a keheri-inĩ, atumia 300. Ũyũ nĩ mũthuri wakĩrĩ na ngumo nene,
na ngeragia gwĩka ithabu kũrora hihi nĩ ahotaga kũmacerera othe acio marĩ 1,000. Ũngĩtara hihi wĩke ithabu wega, mwaka ũmwe ũkoragwo na 365 days, waneneho akorwo na 360. Ũguo nĩ kuonania ndahotaga gũcerera o mũtumia mwaka ũmwe. Nĩ kwarĩ na atumia makĩria ma 400 mataceragĩrwo, ti 400, aigwo mũtumia arĩa ahikĩtie arĩa magĩtagwo mbũri marĩ 700 ahota gũcerera o nĩ 366 atumia. Mwaka ũgathira acio angĩ othe magakorwo maticereirwo. Na nĩ ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ angĩ magĩũka na ngai ingĩ, magĩũka na ndini ingĩ, makĩrehe thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kũrĩa kwahoyagwo Jehova Ngai ũrĩa wa ma. Agĩũka akĩgarũrania mwĩcirĩrie na mũhoere wa Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhikia atumia makuĩte ngai ciao cia mĩhianano. Agĩcoka overtax, akĩtia andũ magoti marĩ maritũ mũno, andũ makĩritũhĩrwo nĩ gwĩtio magoti. O ta ũrĩa ũmũthĩ Kenya twathikĩrĩria kĩrĩro nĩ overtaxation. Ũhoro ũyũ ti mũgeni, nĩ wambĩrĩirie na Solomon, na nĩ ũndũ wa ũguo gũkĩgĩa na political turmoil, gũkĩgĩa na ũteti mũru, nginya andũ nĩ mainaga rwĩmbo rwa kuga one term, no kũgarũrwo rwagarũrirwo rwahana ta rwerũ. Ona hĩndĩ ĩyo rwarĩ oro kuo, makĩina one term, makĩina two terms, makĩina no terms, makĩrĩkia rwĩmbo. Isiraeli nĩ yagayanũkĩte maita merĩ, gũkagĩa na Isiraeli ya mwena wa rũgũrũ nĩyo Northern Kingdom, na Isiraeli ya mwena wa itherero nĩyo Southern Kingdom. Southern Kingdom nĩyo yarĩ nyinyi mũno, no nĩyo yarigirie na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Southern Kingdom ĩgĩtwo Juda, yarĩ na ndũrĩrĩ igĩrĩ, rũrĩrĩ rũmwe rwetagwo Benjamin na rũrĩrĩ rwa Juda. Acio nĩo marĩ ndũrĩrĩ iria nene thĩinĩ wa Southern Kingdom kana bũrũri wa Juda. Andũ aya ona kwarĩkia kũgĩa na ituĩka rĩu, andũ aya marigirie mwena wa magĩtwo Juda marĩ na advantage ya gũtuĩka atĩ itũũra rĩa Jerusalem kũrĩa kwarĩ na hekaru nene ya Jehova Ngai nĩkuo yarigirie, na nĩ mahotaga kũhoya Jehova Ngai wao. No nĩ ũndũ wa gũkinyĩrwo nĩ ũndini ũrĩa wokĩte na atumia arĩa mahikĩtie nĩ Solomon, magĩkinya handũ magĩtiganĩria Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra magĩtiganĩria Ngai, na hĩndĩ ĩyo matiganĩirie Ngai, kiugo gĩatwĩra atĩrĩ bũrũri ũkĩingĩra hatĩka-inĩ nĩ ũndũ gũtiahoyagwo Ngai ũrĩa wa ma, gũtiarĩ na mũnabii ona gũtiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmarutaga kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Makĩingĩra hatĩka-inĩ, bũrũri ũkĩingĩra hatĩka-inĩ, ũkĩingĩra mbara-inĩ, rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, andũ magokanĩrĩra wenyewe, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩoimagarire na thayũ na hũndũke na thayũ. Ũguo nĩguo twerwo. Ithoma rĩrĩ rĩratũharĩrĩria gũthikĩrĩria ithoma rĩrĩa tũhetwo kuma parish, rĩrĩa rĩretwo atĩrĩ under the topic abiding in Christ. Rĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, ũhoro waku we gwĩtanio na Jehova Ngai nĩ rĩtana rĩaku, it is intentional. No nginya ũkorwo nĩ ũndũ ũrakumana kũu thĩinĩ, nĩgetha wĩtanwo na Jehova Ngai waku. Tondũ Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa arorire andũ ake
aya mamuhoyaga nama akirora akiona uria manyaririkaga. Roho wa Ngai twerwo from verse 1. Roho wa Ngai ukiingira thiini wa munabii uria watigarite kuo wetagwo Azaria mũrũ wa Odedi. Aingĩrwo nĩ roho wa Ngai, roho wa Ngai ukimũrathie kũrĩ mũthamaki. Mũthamaki wa Juda wa hĩndĩ ĩyo etagwo Asa. Asa nĩ mũthamaki wetigĩrĩte Ngai, no arĩ na andũ mahutatĩire Ngai wao, mamuhutatĩra makaingĩra hatĩka-inĩ, makaingĩra thĩna-inĩ, makaga thayũ. Tũrerwo matingĩoimagarire, na arĩa marĩ na nja wa itũũra matingĩacokire na thĩinĩ, nĩ ũndũ there was no peace, gũtiarĩ na thayũ. Jehova Ngai akĩra Azaria, akĩingĩria roho wake thĩinĩ wa Azaria mũnabii. Azaria teng'era kũrĩ Asa mũthamaki, nao mũthamaki thiĩ wĩre andũ aku atĩrĩ, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ o rĩrĩa ona inyuĩ mũrĩ hamwe nake, no mũngĩmũtiganĩria nake nĩakamũtiganĩria. Nĩ mũkana marerĩrwo kĩĩranĩro kĩa goro, makerĩrwo Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ hamwe nake, no makarutĩrwo mũkana makerwo a sound warning, mũkana wa hinya atĩ mũngĩndirika mũndiganĩrie ate mimi nitatenganishwa na nyinyi, ona niĩ nĩngamũtiganĩria. Tori ũcio ũngĩ nĩũtiganagĩria Mwathani, no kĩmwĩre ũrĩ Mwathani arĩkoragwo hamwe nawe o rĩrĩa wĩ hamwe nake. Yes, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Mwathani arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ o rĩrĩa ona ithuĩ tũrĩ hamwe nake, no tũngĩmũtiganĩria onake no gũtũtiganĩria egũtũtiganĩria. Rĩu nĩ ithoma rĩa mbere. Ithoma rĩa kerĩ, haha nĩ harĩ na ndeto. Jesu nĩ kwaria aragia na arutwo ake, na ndamwĩra heading nĩ abiding in Christ. Gũtuĩka connected, mũtuĩke connected inyuĩ na niĩ na arĩa angĩ na Jesu. Jesu aragia na arutwo ake kuma mũhari wa mbere wa John 15 verse 1. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩamba agĩtũmĩra rĩtwa ndiũĩ na Gĩkũyũ, no ũkorwo athũngũ arĩa megũkũ nĩ megũtũtaũrĩra. Ndĩrenda kũrĩta metaphor tondũ ũguo nĩguo rĩtariĩ. Agĩtũmĩra metaphor akĩra arutwo ake atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ, Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Jesu akĩra arutwo ake, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, na Baba nĩwe mũrĩmĩri. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Baba nĩwe mũrĩmĩri. Na rũhonge ruothe rũtaciaraga matunda rũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gũcehwo rũcehagwo, ruona rwacehwo rũkagwa thĩ rũkoma, rwarĩkia kũma rũtitiganagwo naruo nĩ thĩna, thĩna ũkarũrũmĩrĩra nginya rũgacinwo rũgatuĩka mũhu, gatuĩka kĩndũ gĩa tũhũ. Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Agacoka hau kĩanda akoiga atĩ inyuĩ mũrĩ honge. Rũcio ũngĩ wĩ rũhonge. Ta mũũrie kuma wahonokirio ciarĩte matunda maigana. Tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Nĩngwĩraga andũ a kĩroko, if it were not for the mercies of God, nĩ kũrĩ aitũ twahonokire, twarĩkia kũhonoka tũgĩikara hau, tondũ twahonokire tũkĩhonoka tũkĩerũha chwa. Rĩu twetereire o gũthiĩ kũrĩa kwega kwega, no twaigua mbugĩrĩrio teo, twaigua ngoro citũ
igatuikira igakate tondu gutio mundu ri wathie nako kwega kwega agacoka gutwira ithaka iria gaya nako nikio ngoro citu ituikagira no Jesu araturirikania atiriri tondu ithue turi hongeri no nginya tuciare matunda na tuciare itunda riega tuciare itunda na tuciare itunda riria riega tutigakorwo turi uruhonge tu kuma wahonokire nduri warehe mundu nyumba-ini ya Ngai ona no ko nginya ciana ciaku nduri waciringiriria kuhonoka na kuigua kiugo kia Ngai no gukorwo na neighbor akuonaga akehugura na kungi akoria riu ndatungana na uthio wa mumuo-ini irio uyu niki na wi muhonoku. May the Lord God forgive us. Niwe werire arutwo ake akimera atiriri giturei thiini wakwa inyue arutwo turai thiini wakwa nakio kiugo giakwa giture thiini wanyue na kiria giothe muri hoyaga I will definitely give it unto you. Bwana Yesu asifiwe. Ati turai thiini wakwa nakio kiugo giakwa giture thiini wanyu na kiria giothe muri hoyaga ni ndimuheaga. No nĩ tũtũre thĩinĩ wao arata akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũrĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩte na Jesu mũnyitithanĩtio ngũtũmagĩra analogy kĩroko ya mũrĩmi wa kahũa. Mũrĩmi wa kahũa rĩmwe nĩ athiaga akona kahũa gaka gakwa nĩ karahĩa mũno akoiga nĩ ngũgeka grafting. Aria tũrĩ gũkũ tũrĩmaga kahũa kana matunda nĩgekagwo grafting. Ũkagira kahũa karĩa gatarahĩa na karaciara wega ũkaruta gathuna karĩa kega ũgoka ũgakahandĩrĩra gĩtina-inĩ gĩa karĩa gataraciara wega na ũgetha expert nĩgetha agaciarithanie wega gakahandĩrĩrwo hau na kohererwo gagetwo Zion. Na no nginya ga Zion gaka kakũre karikia gũkũra gakahana tarĩ original na mũtĩ ũrĩa gakanyitana na mũtĩ tũkarengo wĩna gũkũ igũrũ gagakũra gatuĩka kĩ gatuĩka mũtĩ. No nĩ kũrĩ ngũrani nene mũno gatagatĩ ga gũkorwo tũhandĩrĩirwo mũtĩ-inĩ tũgatuĩka ta mũtĩ na kwĩnyitĩrĩra mũtĩ. Tuko pamoja? Kuna tofauti, a big difference between being connected with Jesus. Tondu guo niguo kiugo abide kiroiga atiriri ndigo being connected, being in constant communion with Jesus Christ. Be connected with Jesus. No tigo tuika attached ni kwenyitirira. No horo wa kwenyitirira no ushuhoke. Uhoro wa kwenyitirira gikorwo ni gamu ko haketwo wenyitirira hau gamu yo riria reniara no gwekata no kugorigwa. Be connected. Etekera guciarithanio na Jesu nikiaroiga atiriri ikaragai muri thiini wakwa na kiugo giakwa giikare thiini wanyue na wona mweka ũguo ri inyue andu a Ngai wona mweka ũguo ri mwaikara thiini wa Jesu na kiugo giake Jesu giikara thiini wanyu kiria giothe muri hoyaga Yesu atawapatia. Kila mtu atachukua sehemu inayostahili kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndukimurie were ni uturaga thiini wa Jesu na kiugo giake ge thiini waku. Ndirenda gucirithia andu no kono thie ngiuragia na tutuike sincere, tutuike thingi njega cia kwaria uma. Ni kuri andu mokire guthoma Biblia umuthi kuma kiumia matare mahingura Biblia. Neno la Mungu Biblia inasema, imetuambia, Yesu akasema, kaeni ndani yangu nalo neno langu liishi ndani yenu. Kuishi ndani yetu ni kusoma neno la Mungu kila siku. Lakini kuna watu hufungua Biblia siku ya Jumapili tu
Biblia inaposomwa pale na wasomaji waliotusomea kwa uhodari na kwa ufasaha sana, hedio niguo rahingũra yaku na onanie nego hingũrĩte yakwa haya thimu nigetha namba inenehe no theri ũkĩnenehe nigetha thome wega no ko nĩ hĩndĩ tũgũthomaga for the first time from last Sunday. Ona no ko kũrĩ mũndũ ikarĩte haha who never whispered a single word in prayer kĩroko rĩrĩa ũkĩrire. Rĩngĩ ũkĩrire ũcereirwo wateng'era na bafu, ukiuma bafu kitchen, ukiuma kitchen we sitting room, ukiuma hau gĩcicio-inĩ, ukiuma hau thana ithirire rĩu nĩ ihenya kanitha-inĩ. You never whispered a single word. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩikara ũnyitithanĩtio. You cannot be connected with Jesus if his word is not in you. Arakwĩra ũgũikara thĩinĩ wake, no condition ya gũikara thĩinĩ wake. Condition nĩ atĩ kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ wao. For you to remain connected with Jesus, then his word must be in you. Ni lazima kusoma Biblia kila siku na kila wakati na kutii neno lake. Tumeambiwa ni lazima kuzaa matunda. Na kama hatuzai matunda, ati zaeni matunda mema, zaeni. Sasa tunaambiwa tuzae matunda mema na tumeketi. Labda hata wakati wetu karibu kuisha, brother Jaga hora yuthi haha kimera hivyo tunasonga, lakini usisonge kwa haraka, na ukisonga haraka mimi nitabaki nyuma. Naomba nibaki nyuma, wenye kusonga haraka wasonge, lakini nyakati ni za hawa wanarika. Lakini iwapo sisi tunasonga, mimi na wewe tunasonga tuwaondokee wengine, what legacy are we going to leave behind? Niki tugatiga na thutha gĩkeragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũthuri ũmwe gũkũ wetagwo Elder Samuel Mwanĩku wa Kĩmĩrũrĩ, gĩkĩ nĩkĩo atũtigĩire. Jesus is telling us and reminding us, and I'll keep on reminding you because it is for this reason that I was given the opportunity to stand here. Be connected with Jesus, na gũtuĩka connected na mwene kũrĩ ngũrani na kwĩnyitĩrĩra Jesu. Akotoire wĩnyitĩrĩire Jesu na umefika wakati wa kusonga, utasonga uanguke, utakauka. Baada ya kukauka utachomwa, baada ya kuchomwa you become useless. Tulio hamwe, tuko pamoja, tuzae tunda jema wakati bado tuko na nguvu, wakati bado Bwana ametuhurumia. Tunaishi kwa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa upendo wake. Kama sio kwa kutupenda sisi na kutuhurumia, sisi tunastahili kusonga mbele ya waliosonga. No nĩ ũndũ Jesu mwenewe nĩerutire atukwĩre nĩkĩo arera arutwo ake atĩrĩrĩ, gũthiĩ nĩngũgĩthiĩ no rĩrĩ, mũririkanage niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wakwa, rũhonge rũtarĩ thĩinĩ wakwa, ũcio ndarĩ thĩinĩ wa Ngai. But most likely we are Christians by words. Ngũririkanagia athikĩrĩria a kĩroko, he hĩndĩ ndĩrathomaga ciugo na ndĩracihunjia handũ irĩ thĩinĩ wa Mark chapter number 10. Ndĩrathoma rũgano rwa mwanake wa kĩrĩho nĩ arerwo he's a young man. Arĩ mũndũ mũthomu mũno, ni mtu aliyesoma.
Alikuwa amesoma mpaka akapatiwa heshima sababu ya kuwa msomi. Na sio hivyo tu, alikuwa tajiri. Ale modo motogu, ona Jesu akiruta oira akiuga ale modo ke? Ale motogu. Na toguo tu, modo yo ale highly religious. Ale modo highly religious. Toguo tu, ale modo ahetwo gitio kinene muno. Ale Muyahudi, na nĩ ũndũ wa kũheo gĩtĩo na gũthoma mũno, nĩ ahetwo wĩra nĩ thirikari ya Roma mwanake ũyũ. No wanake wake wakinyire handũ akiona nĩ wa tũhũ, gĩthomo gĩake akiona nĩ gĩa tũhũ, ũtonga wake akiona nĩ wa tũhũ, gũkorwo arĩ wa dini mũno akiona no tũhũ, akiona tũhũ maita tũhũ no tũhũ. Agĩthikĩrĩria Jesu, akaigua Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, tigai kũgiria atumia marehe twana kũrĩ niĩ. Don't stop them from bringing these babies to me. Rekei matũrehe. Rĩu rĩ, ngĩthoma handũ hau ndĩreciragia ũhoro wa twana tũrĩa twatwaragwo Jesu, ngarikana hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ napi, gũtiarĩ nyamũ iria muohaga twana. Rĩu gakana gagĩkorwo hihi nĩ gegwĩkĩte atĩ, na rĩu tondũ nĩ gegwĩkĩte atĩ karĩ ona nyina haha, no nyina nĩ arenda kaigĩrwo moko nĩ Jesu. Nĩ mũragĩkona nĩ karakĩnunga kĩrĩa gegwĩkĩte, no Jesu aroiga nĩ goke kũrĩ kĩ? Na kana kau mũmenye nĩ ithuĩ. Mnajua hivyo? Arutwo Jesu makĩgiria tondũ mona twana tũtũ tũgũthiĩ kũhaka Mwathani gĩko. Jesu akĩmera, let the children come to me, don't stop them. Mwanake ũyũ akĩigua kĩhunjio gĩkĩ, akĩmenya ũyũ mũndũ no ũyũ ngĩndeithia. Hĩndĩ ya Jesu oimagarire kĩrĩkanĩro kĩratwĩra, akiumagara, the young man looking at Jesus going. He looked, gũgĩkinya handũ akĩambĩrĩria kũmwetha, hihi nĩ abuĩririe. Then the Bible says, this man ran after Jesus Christ. He ran. Ateng'agĩrĩra Jesu. Ti gũteng'eria ateng'eragia Jesu, no nĩ gũteng'era ateng'agĩrĩra Jesu. Na kĩeha gĩake kana wendi wa ngoro yake warĩ amenye ũrĩa akona ũtũũro wa tene na tene hamwe na Jesu. Amũkinyĩra kĩrĩkanĩro gĩkoiga akĩturia maru, akĩgwa mbere ya Jesu agĩturia maru, na akĩmũria, Mwathani mwega, good teacher, ingĩka atĩa? What can I do to inherit the eternal kingdom? Jesu agakĩmũria atĩrĩ, ũkĩra. Niwe Mwathani? Akauga niwe Rĩathani. Jesu akĩgweta, Jesu o mwanake athikĩrĩirie. Jesu arĩkia Maathani marĩa 10. Mwanake akĩra Jesu, macio mothe rĩ, ndũire ndĩmaigĩte kuma wana wakwa. Kuma wana. You can see this young man was very religious. No korwo arĩ kahũni ka mũthuri wa kanitha tani na njaga. Atũrĩte athomithĩtio wega Maathani, akanyoroka. Amwe aitũ tũrĩ haha including me. Ũngĩnjĩra njuge Maathani alphabetically kuma rĩmwe nginya rĩa 10 rĩ, nguga ngĩtukanagia. No mwanake ũyũ amoĩ in order nginya agĩkenia Jesu. Kĩrĩkanĩro kĩroiga Jesu agĩkena. Nĩ mwanake ũrĩkũ? No akĩra mwanake, one thing that is left of you for you to inherit the eternal kingdom. Teka atĩrĩrĩ, kĩmwana, taumagarai, ũthi wendie indo iria wĩna cio, wendie ciothe ũhe athĩni ũnũmĩrĩre. Follow me. And the young man, kĩrĩkanĩro kiuga, kusikia utajiri wake wote, aende auze utajiri wake, na alikuwa tajiri. Arĩ mũndũ arĩ ngumo nene, ũtonga no ũtonga mũingĩ, aigua nĩ ekwendia kĩohwo. Hapana. Ngwendia nũmĩrĩre mũndũ ũrathiĩ na magũrũ, na niĩ thiaga na ngari ya mbarathi? Nginya akĩmakia Jesu. Jesus said,
kaĩ nĩ ũhoro mũnene nĩ ũhũthũ ngamĩra kũingĩra irima-inĩ rĩa cindano kũrĩ gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Jesu ndahũragwo tonga, no endaga kuone atũmĩrie that analogy ĩtũteithagĩrĩrie gũkinyĩra mũtĩ wa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tũrĩ o rũgendo-inĩ. Kĩririkanio ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũikara harĩ Jesu. Ũikare thĩinĩ wake, kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ waku, na kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga nĩ ũrĩkĩonaga. No ũkorwo nĩkĩo tũrahoya rĩmwe, our prayers are not answered because partly twata gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Jesu na kũgũrũ kũmwe, kũgũrũ kũrĩa kũngĩ kũrĩ nja, guoko kũmwe kũrĩ thĩinĩ, kũrĩa kũngĩ kũrĩ nja, na kiugo kĩa Jesu gĩtirĩ thĩinĩ witũ. Let's examine ourselves. Nĩ pati ĩrĩkũ yaku ũtigĩte nja wa Jesu? If you are inside him, is the word of God, is his word inside you? Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, ũgatũhe mahinda maya ma kũigua mũgambo waku tũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩaku ithe witũ, ũtũturanĩire kuma ikĩro itiganĩte. Ũrokire gũtũringaringa watwĩta o mũndũ na rĩtwa rĩake. Nĩ ũhũthũ mũno gũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩ haha wĩtirwo nĩ ũrĩa ũngĩ, no nĩwe ũmetire nĩgetha moke maigue mũgambo waku. Ngai mwega na mũigua tha gĩtũteithĩrĩrie, tondũ nĩ tũkumagara, tũteithie tũkue ciugo icio ciaku, atĩ tũtũũre tũrĩ thĩinĩ waku, na kĩo kiugo gĩaku gĩtũũre thĩinĩ witũ, na kĩo kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga nĩ ũrĩtũheaga. Ũguo noguo Jehova Mũmbi wa igũrũ na thĩ erĩte andũ a bũrũri wa Juda, Benjamini na Juda othe na atũũri arĩa angĩ matũũraga kuo, tĩ mwaikara mwajetha nĩ mũrĩnyonaga, na mwarĩkia kũnyona ithe witũ marĩa mothe mũrĩriragĩria nĩ mũrĩmonaga nĩ ndĩmwĩkagĩra. No mwatiganĩria na niĩ nĩ ngũmũtiganĩria. Ndũgatũtiganĩrie ithe witũ, nĩ twagũthaitha ma. Ona rĩrĩa tũrũrĩte kũraya na wendo waku, ona rĩrĩa twĩnyitĩrĩire Jesu handũ ha gũtuĩka connected, Mwathani tũteithagie kũmenyaga ha nĩ kwĩnyitĩrĩra, no ũrenda tũtuĩke connected. Tũhe ũũgĩ wa kũmenya ũguo na tũtaũkĩrwo na tũhingie, nĩgetha tũgacemania mũtĩ-inĩ wa muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. God bless you my two. Tũrĩ arathime, rekei tũmũ-appreciate wega. Nĩ wega Elder Kĩmĩrũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũikare thĩinĩ wa Mwathani, tũmũciaragĩre o matunda marĩa mega, na twamũhoya kĩrĩa gĩothe tũrĩendaga nĩ arĩtũheaga. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Moshe. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige nyahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige njogu, arĩa marũgĩtwo moige
na iheo iria ingĩ marehete nyũmba ya Ngai moke nĩgetha tũhoe hamwe. Arwaru rĩu nĩ moige, arĩa thĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũrĩtwo moige, arĩa mendĩno ta marũgaire, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Arwaru rĩu nĩ moige, arĩa thĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũrĩtwo moige, arĩa mendĩno ta marũgaire, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twacokeria ngatho mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ tũheire kamweke ga gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũke tũkũgoce, tũke tũkũinĩra na tũhoe ona tũrute igongona ciothe cia gũcokia ngatho. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ tuona presence yaku ĩgĩtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩyo, na nĩ twetĩkia na twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku tũkĩmenya atĩ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ tũiguĩte mũgambo waku Mwathani, tũteithie kũũhingia o ũrĩa we ũngĩenda, nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩ nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ o ũrĩa tũrĩkoragwo twĩ hamwe nawe, na nĩ ũrĩtwĩkagĩra maũndũ manene ona ma ũtugi. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tuoka na magongona ma gũcokia ngatho mathaa maya, twaruta indo iria ũtũhete thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga Jehova Ngai, na tuoka nĩgetha tũgũthathaie ona tuge Ngai ithe witũ nĩwe ũtwĩkĩte ũũ. Mbere-inĩ yaku Mwathani hena andũ marehe gĩcunjĩ cia 10, ona arĩa angĩ marehe mĩhothi ya gũcokia ngatho, ona mĩro ya mbere Mwathani na magongona marĩa mangĩ Jehova Ngai.
twamathĩrĩra irathimo ciaku o iria itaumaga thutha nĩ kĩeha. Twahoya Ngai wamũkĩre indo ici ciothe ihana ta mũtararĩko mwega umĩte gũkũ thĩ ũgakinyĩra kũu matu-inĩ, na nĩgetha Mwathani wakenio nĩ magongona macio, irathimo ciaku Ngai ituĩke cia kũharũrũka o ta ũrĩa twĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa tũkagwathĩkĩra na tũrutage magongona marĩa magĩrĩire mbere yaku, atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ no tũikũrũkĩre irathimo ciaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie gũgwathĩkĩra na tũkahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũninĩra memenyi ciothe iria cianangaga mĩtũrĩre itũ Mwathani, memenyi cia mĩrimũ, memenyi cia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũninĩra. Nĩ twahoya Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũrĩa guothe tũrutaga indo ici kũgĩa na umithio na kũgĩa na gũtherema, na nĩgetha twĩonagĩre cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku ona cia kũruta mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani. Twahoya gũtungatĩrwo na kuonekanĩrwo nĩwe ona thutha ũyũ Mwathani tũkwenda gũkuona ũgĩtuĩka wega, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihoya wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaire, andũ nĩ Jehova ũrathamaka. Mwathani arogocwo. Twakinya mũico wa gĩthomo gĩa kerĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ann wa Mũriũki. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ nguoya kanya gaka kũmwenderia wiki njega. Irathimo cia Jehova harĩa mũndũ atindaga, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũcokie ibuku Vestry na kũina rwĩmbo 415. Thank you.
Ira